ũngĩte wega toro wĩna thayũ ũtegũtinda ũkĩrota iroto atĩ anga kĩ nĩ mũgĩtemangana nĩ wonire movies cia kĩrĩa cia mĩcinga nĩ ũrathirwo mũndũ endaga kũhutia kamwe kahehu ũkoma ta mwana wakoma ta mwana ũkeigua rũcinĩ Kari ũrĩa njuaga Kari Kari twanahutia nake ti atĩ tindi ũkĩmũtetera ona ndikuonaga wega we ndikuona wega ĩyo mĩtheko ti ya kawaida ũkahutia gĩtheka gũkũ wĩra kũnjĩra nginya ya mwana waku akĩrathimwo ndũngĩtinda na nĩ ya mwana ĩyo kĩndũ noguo ũratanjuaga ngũgĩaca ko wĩ kĩongo gĩtheri yani andũ kĩko andũ mageragia gũikarania we nĩ wonete andũ nĩ mageragia gũikarania atĩ ũkona mũndũ ta rĩu kũratwĩkirie atĩrĩrĩ niĩ ona ndeto no ndĩmĩiguĩte thutha wa njĩke ũhiki toko nĩ ndĩramĩũĩ ndingĩambire kũwĩka ũhiki kũrorĩtio mũgĩkũyũ no describe mũgĩkũyũ na sentence na kĩrĩa ithatũ na ndũĩ mũgĩkũyũ nĩ mũthuri mũgĩkũyũ ũtarĩrie mũthuri mũgĩkũyũ akwa hana atĩa otuĩka mũthuri mũgĩkũyũ rĩ nĩ mũthuri ũngĩgĩa ciana ikũmi atarĩ akici mũtumia niĩ ndeto yo konde ndĩramĩiguĩte itekĩte ikirie cingĩrarĩ andũ agĩa ciana ikũmi atarĩ akici mũtumia atarĩ amũhutia atarĩ amũria nena mena ciana ikũmi ndakugeithia mũrori wakwa njaka gũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwaka wakwa ndĩtinamba ko kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ nyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mwaka wa Golden Palm gũkũ mwena wake no tũkwĩraga ũrĩcĩra nĩgetha wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga na tũgakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ ndũ mako makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ tondũ nĩ makina maũndũ ma stress maramagia kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ kĩndũ kĩo gĩtagwo twĩtwo the Morio family the only family with positive vibes tũthikagĩrĩria andũ othe na tũkahe mweke wa kwĩyaria o ũrĩa mũndũ angĩenda kwĩyaria na hene rũgano rwake na njĩra njega na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku nĩ tũkũrikanagia atĩ hĩndĩ watwana hamwe nĩ ithuĩ andũ metagwo Phone Praise Kenya nĩ agũkorwo magĩkwenderia thimũ mwaki wewe hau ndakorwo ũkĩgũra original phone wathiĩ kũrĩa gwa Phone Praise Kenya maũndũ maku mothe nĩ matuĩkĩte sorted ũkagũra thimũ original ũkagũra headphone earphones ũkagũra kĩtagwo speaker cia bluetooth ufa cia wire nĩcio citagwo soundbar wateng'ena gwa Phone Praise manakwĩra nĩ wega ũgacanja thimũ yaku na original charger na tũrakwĩra mũndũ oro wothe wĩ hau ũrenda gũcenjia thimũ yake wĩna itanya rĩa gũthiĩ gwa Phone Praise nĩgetha tũgũcenjerie thimũ yaku ũgĩe na original phone wĩ kũndũ kũrĩa guothe ũratũra bũrũri witũ wa Kenya namba tu tũrakwĩra no wĩtie thimũ yaku wĩ kũndũ guothe as long as wĩ Kenya no gũtũmĩrwo thimũ yaku nĩgetha ũkaiga wa mĩgora gwa Phone Praise Kenya mahũrĩre thimũ no mere waima gũkũ nĩgetha mamenye na ithuĩ twagũtũma kũu karibu sana wĩ mwega rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ kwa Promito tũkwĩraga mũndũ wĩna kĩa na wĩna mũgũnda wake ũngĩhota gwetha 30% nĩ tũhotaga kũmũteithĩrĩria na 70% na tũkamwakĩra kana no ũngĩkorwo na mbeca ciothe gũkũ gwitũ nĩ tũgũteithagĩrĩria gwaka ũbataraga kũhingũra construction account rĩrĩa ikinya rĩa mbere tũgathiĩ kĩainĩ gĩaku tũkona kũrĩa ũrenda gwaka tũgacoka tũgeka mathabu nawe ma nyũmba ĩrĩa ũrenda gwaka kana rũthingo kana kĩrĩa ũngĩkorwo bangĩte kũrĩkĩrĩria tugakwĩra wethe 30% ya mbeca iria tweka mathabu nawe na ithuĩ tugakuongerera icio ingĩ tugacoka tugakũhe mĩaka 7 ukambĩrĩria kũrĩhaga o pore na ithuĩ tugagwakĩra na tugakũnengera macabi ndĩrenda gũkuonia amwe arĩa moete ikinya rĩu rĩa kũhingũra construction account na magatuonia shares ciao na tũkamakĩra nyũmba ta ici kũndũ gũtiganĩte ta ũrĩa ũronio haha kũndũ gũtiganĩte aya nĩ andũ moire oro ikinya oro rĩmwe tu rĩa kũhingũra construction account kĩhinda-inĩ gĩkĩ twĩna offer ya mũndũ wothe ũrĩa kũhingũra construction account gwitũ nĩ wona ambĩrĩria gũsave na ekĩra ciringi 100 na ithuĩ nĩ tũkũmuongerera ciringi 100 thĩinĩ wa construction account yake ĩrĩ ta njĩra ya gũteithĩrĩria customers aitũ mahote kũhingia kĩroto kĩao gĩa kũgĩa na mwaka wao ici nĩ mbica cirakuonia wĩra ũrĩa tũkoretwo tũrutĩte kũrĩ andũ arĩa makinyũkĩtie ikinya ta rĩu ĩno nĩ mĩciĩ yao na manyũmba mao na thingo ciao kũrĩa mareikarĩra ta ũũ
Terrain Africa Properties Limited aya nĩ onjoria na endia a mĩgũnda mena projects kũrĩa Joska na Matu na project yao ĩrĩa ĩretagwo Barista Garden Phase 1 ĩratharanĩrwo ta ngima hiũ. Rĩu rĩ mena Barista Gardens Phase 2 wĩna kamweke kawe kuonjorithia na Terrain Africa Properties Limited na njĩra ya kũgũra broti yaku. No mahũrĩre thimũ 0794 355 161 0794 355 161 mahũrĩre thimũ wĩgĩre ng'ũndũ handũ. Thank you so much mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie gũka gũkũ na t-shirt yandĩkĩtwo Funda. Skundi ya wawa ya matawa. Kiugo Funda rĩkuga atĩa? Funda. Ndikuruma na numanaga ona fans makwa no makwĩre. Nĩkĩo koragwo andũ marute wĩra na kĩo ta Funda ndigiri. Rĩu nĩkiugaga Funda. Ni andũ metũme gwĩtũma nĩkĩo ndiko ngĩmaruma. Rĩu tarĩu ũkoiga andũ gwĩtũma tũma ũngĩarĩkĩrĩria atĩa? Ingiuga Funda. Atwĩna nguo ici merchandise cia Funda. Mũndũ rendo nawe nĩ ngũkũne ng'ima. No nĩ njega ya gũthiĩ akũinũka kwĩ makazini. Tondũ wĩra mĩaka igara. Ndigetie tano njake gĩcagi. Tondũ mũndũ akaga gĩcagi akinya mĩaka igara. Niĩ ndigetie rĩrĩ. Ndigetie kũgeria kĩhiko mĩaka ĩngĩ maita mangĩ merĩ. Kĩarema mwĩrore-inĩ wa gĩcagi ndĩraka. Niĩ mũthenya ndangĩnjagĩra tũbenjio no korwo nĩ tũtatũ njake. Tondũ wĩra mĩaka igara. Akĩra ndigetie tano na mũndũ gĩcagi eciragia. Mũndũ eciragia gwaka gĩcagi akinya 30. Nĩ kũingĩra 30 floor tigana ũhoro wa Nairobi gũkũ tinda ũkĩũrũra irabu atĩ nĩ gũpate akakwanyu. Funda. Nĩ kuga mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 30 rĩrĩa arahika thiĩ wake gĩcagi. Niĩ ndĩna tano ĩngĩ ya kũrimũtha Nairobi. Eni. Mũthenya ndagĩkwagĩra tũbenji tũtatũ. Gwitũ tondũ twĩ benji mau gwitũ twĩ benji twĩ kĩrĩa 24 mũthenya kwao nĩ 10 cia mũthenya cia mũthenya tũndangĩnjagĩre mũthothanie tũgathani gathũnũ. Eni ũikarage gĩcagi. Ikarage kũ. Nakĩo kĩhiko korwo nĩ warĩkania nakĩo. Ndigetie kũgeria maita maya. Kĩhiko kĩhiko. Kĩarema rĩ niĩ njuge kĩorio nĩ kĩorio na. Wewe ndũramaka kana no ũhike kana wage kũhika? Ndiramaka ngũgĩ. Wĩgũkinya mĩaka 30 ũbatiĩ gũkorwo wĩ decided kĩrĩa. Ndũgakinyagia 40 ugaga wetereirio Ngai. Wetereirio Ngai. Wakinya 30 wena maũndũ maku nĩ ũrona ndũrĩ wahika ndũrĩ weka atĩa. Teng'era kwanyu na wake. Amba tũgeithie. Makokinyaga wambĩti kũhũnga ndeto. Amba tũgeithie. Korwo watigia kũgeria mahika merĩ rĩ. Yes, mwĩroreri wa gũkũ kwa mũrĩo niĩ ngwĩraga ndĩ wa gũkũ njĩtagwo Wanjiru awaya na ndĩndagĩũka ndereti ndĩanjie. Mbere Ngaru ya Junior nĩ erĩga gũka haha. Aya na ngĩmuona nake ta bonjete nĩakinyire tene. Njũria ciũria rĩu ngũcokerie. Ngaru ya nĩakinyire thĩinĩ wa mwĩrĩ. Wanjĩrĩte nĩegũcererwo. Twarĩ tũtũngane kĩndũ mũthenya ũrĩa twabangĩte nĩtũgũtũngana agĩtĩria. Agĩtwĩra tũtũngane rũciũ. Okire thutha wa mathaa matatũ kana mana. Agĩka igoti ũguo mũndũ umĩte kũndũ gwa bata mũno. Atuga nyuma kuona Moses Kuria. Nĩndakwĩrire rĩa ngagerera kwa ngatĩora anga PS anga wake atĩ agĩcoka agĩthiĩ kwa Ndama na tai ya rendi. Aje ndeithie guoya ĩ. Ũguo nĩguo Ngaru yatũra Nairobi kwenderia andũ. Ndakwĩrĩte we ũmwete ũguo ndwamakire. Ũrĩa woigire ũrĩa wanjĩrĩte maũndũ marĩa mothe wa predicted nĩguo okire. Ndakĩonire nginya thimũ agĩũka hingũrĩte ta ibuku. Atĩ nginya ndonaga ũkĩmũria kĩũria nginya akuya kũrutĩre verse cia Bible. Jana ithano yugaga atĩrĩrĩ tareke ngũrore rĩo tũkĩaragia. Anjia gũcikorwo ti ũndũ. Ndarĩ Bible ndarĩ na akwĩra. Ndarĩ twĩkire nginya nĩendagĩria kũrũga guoya. Ngai.
kurugania kwirire Ĩrĩa wakenie ni December na uyu niguo Ngarũi akoragwo na njĩra nguhĩ by the way ndĩramuonete rĩrĩ ndĩramuonete hĩndĩ ndamararĩ na birthday rĩ ahũrĩtwo mbica na karibĩkĩre mbica ĩno anjitĩte thimũ ĩno ũguo arambĩnjitĩte ũũ ndĩrakwĩra angĩkorwo he ũndũ akenagĩra Ngai na nĩatũkenagia mũno gũtirĩ ũndũ ũngĩthiĩ na mbere thimũ yake ĩtarĩ hau kwanja tiga ũguo ndangĩkũhũra ĩ nuthu na thimũ ĩyo nĩ hũraga ĩ nuthu ĩhinge wĩra ndarakuona wega ndarakwamũkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndora wanga nĩ ũkwenda wethe thimũ kũrĩa wa Phone Place ta kau Thamaka nĩ ũkwenda warie na John wa Phone Place rĩ ena thimũ icio na nĩ aranjĩrire rĩimo 200 ma kĩndũ 50 nĩ kũbatara njoe tondũ Ngarũi anjĩraga ĩrutaga nginya thundo angĩkora na thundo ya kĩhinda-inĩ gĩakwa angore na thundo nayo ya ihinda-inĩ rĩrĩa ĩũkaga haha thundo ndĩrĩ ithako akwĩraga atĩ ĩno ĩragũcomora nginya ũta wĩ smooth biũ hena gacaũndi ahũthagĩra Ngai wa Njirũ ndĩrakwĩra ta tiga wone amĩrutaga ũguo agakuonereria ũthiũ ngama ndũgũkĩnyona ona wĩ harĩa yendaga ũguo ndarĩ ithako ani nĩ ngwenda John wa Phone Place anjĩcirie na thimũ Nĩrutaga nginya wĩ kahinda-inĩ gaku no ĩkwĩre kahinda-inĩ gakwa kamweri ndũngĩmenya ĩyo thimũ no ĩkwĩre ndũrĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ ndimenyekaga ona nĩ njethaga Ngarũi ya ihinda-inĩ rĩu tondũ nayo thundo ĩyo ndĩrĩ mũtwe mwega ĩthecaga haha rĩngĩ wahota kũmĩona yage gũka kũrĩ niĩ yũke gwĩkĩrumia thĩ haha iniũrũ ũngĩnjaga nayo wone kĩrumia thĩ nayo yũkaga iniũrũ ũmenya kĩrumia ndũ kĩna period ona kĩrumia thĩ nayo gakĩmenya mũkane ihinda-inĩ rĩu nĩ andũ manendana Ndoria mũtumia ũratwĩrora atĩrĩrĩ thundo yaku ya periods nĩ thiaga kwĩ nĩ affectaga mũndũ waku akorũraga ndĩia nayo angĩkorwo ndĩmũ-affectaga mũtirĩ ndũgũ cio ĩtagwo wendo iria nguagĩra mweri ũyũ ũkona nĩwe wagĩa thundo ũyũ ũngĩ nĩ niĩ akaurũka kĩrumia thĩ tũrakĩenda thundo rĩrĩa anjĩraga tondũ na tũtirie wa mbere ndarĩ ekora na maũndũ ta mau ũguo ithuĩ nĩ kũingĩrana wega yes chemistry ndĩ angĩ ndokire gũkũ twatuĩkire atĩ nĩ tũinagia magũrũ ũndũ ũmwe rĩu mũthĩrĩ ndĩrageria kuavoidithia no ndire comment kũrĩa andũ marauga tũtindaga mũtindaga nĩkĩ gĩtũmaga mũtinde ũguo andũ othe managĩa ndũgũ ngũgĩ andũ magĩe ndũgũ matige ithako hingo ciothe wiguaga rĩu kĩrumia kĩna thiro ĩkwĩraga Ngai wa Njirũ ona itamwĩrĩte nĩ akwa akĩmenya nĩ kahinda karĩa akora akeyũrĩra we akora auga gũkũ rĩ ambe njũre thikũ cigana na nĩ ngacoka nĩkĩmwendete congratulations nĩ mũrekire ũhiki tũrekire ũhiki mwega wa kanitha rĩu thaa ici ona ndĩreigua ta mũtumia wĩkĩte ũhiki no reke ngwĩre Ngũgĩ ũhiki nĩ ũnogagia mũndũ ningĩ rutwo ĩyo nyamũ nĩ ndarĩ mwana mũnogu mũno ndambire gwĩtia mũcuba ahorere Nĩ ndandire atumia nĩ makona Ngai na maithe Ngai ĩmwe nĩ nditũ mũno ndamĩrutĩte kũndũ gwĩtagwo Lawin Bridal kũrĩa kwa Winnie Rose Wangui ĩni arabu ũcoke ũkuĩ ũguo ũcoke mũndũ akũrarĩre Ngai tiga ũguo reke ngũhende tondũ niĩ ndigĩkũhithaga Ngũgĩ nĩ ũĩ twĩ ndũgũ ndeka ũhiki rĩ ndĩrakwĩra nona mũthenya ũrĩa ndekire ũhiki Saturday ndainũkire ndemũhũrĩra ngĩmũria karĩ kĩ ũtaroka ĩnjĩra niĩ ndĩ mũthuri wĩkĩte ũhiki ndibatiĩ kũũria ciũria ta icio nĩ mũtumia ũreke hurũke na athuri arĩa angĩ tũratindire nawe ira tũratindire nawe ira mũtherani niĩ njikare na arata akwa mũthuri wĩkĩte ũhiki ndikoria ciũria nĩ arĩ mũnogu nĩ anogire weta wiki igĩrĩ nĩ ũrĩa ũhiki ũcio ũhiki nĩ ũnogagia mũndũ mũno ithuĩ nawe ndwĩkĩte ũhiki nĩ njĩkĩte mũndũ nĩ anogaga mũno angĩkĩ understand ndokire Sunday tweka ũhiki Saturday nĩkĩ gĩgũkũnogia nĩkĩ gĩkũritũhagia ũhiki-inĩ nĩ nditũ mũno neti nĩ nditũ mũno gũcoka gũtinde mũndũ wothe arenda mũine nake nĩ ndanogire mũno kwĩna mũhiki na ndagĩa chance ya gũthiĩ bata ndĩracira nĩ kwa chance tondũ ndigũthiĩ bata mandokeirie iria niĩ ndaringirwo iria ngirathi Ngũgĩ na niĩ ndihotaga tarua na thaa ici twĩ nawe haha no rĩu wone ndacendũka niĩ nĩ ndagũikara ngĩteithagia tondũ koguo no ndĩrakĩrĩa ngahũna yes nĩ twagĩkirio ũhiki rĩu warĩkia wetirio mũcuba ndetirie mũcuba ngiuga reke nyambe ndĩhure thigino onani ũnyuaga ũrĩkũ mũcuba ũrĩa ndĩnyua bata nĩ ũkoĩ mweu
Unyua konyagi. O ria ritwa nyamu bata ni wigo wi. Hairi. Yona. Gwakinyire ate nigetha mwike uhiki. How was the wedding? Wagire atia? Uhiki wakwa. Riu ndirakweci uhiki wakwa. Riu andu manendana ri niki kingi matigita riu twina kirumia thi twetereire Ngai. To wigwika uhiki niki kingi wetereire thi ndo. Riu igongona ria nene ungika riri kuringi. No akakweruhia. No agakweruhia. No ukina chances ingi ya kuhikia kugeria muhiki maita meri. Ndina chance tondu riu iko mundu nginya mureka uhiki thiku yake ri ndeguka ri. Riu nona ndungitinda ati ugitinda ukiga ona ndienda tucio cia uhiki ciaragia muno by the way. Tinda ngiganira andu ati andu matirahuia ndirekire uhiki. No ndire bete. Ndimeigire. Tora kenda rira yake. Ndi mwana onogana yeja mundu. Ndire bete ona akiangesemo wega ndigwiciria. Riu gota new resolutions kuma mweka uhiki. Kuma tweka uhiki ri. Ni turona Una ni turona tatu kwamba ku divorce ni tunoganitio na itana kwecia kiria. Niki mukurania? Ithu ni tunogana. Riu tutiamenyerete guikarania, ni tuikara wiki imwe hamwe. Mundu uyu arahuhia kiundu kingi. Ni ndeto icio cio ikinie. Ni ndeiwa ikindithuira ndeta mundu kiumbe. Wiroreri. Arahuhia ta viringi. Nda urire mukuru ndiramuria atiri. Ati nimugire nginya riria ngetwo ni mwathani mundu ni uyu. Mbia kinjira ndindi na miaka 40 kuma riria ndekirio hiki ngima Ngai. Na mundu umwe. Na mundu umwe mami. Nuko na mwathani. Mundu umwe. Kai batamboekaga. Ndindi ndorire mami akinjira atiri mweke muturire ni miamba tona meiguruko. Ndukumurika utamboekaga. Nduboekaga mami. Akanjira no kwiyumiriria. Mundu ni kwiyumiriria atua matua. Miaka 40 mundu umwe. 40 na ndie ndina wiki igiri. Ndi mwana munogu. Funda. Funda. Yani andu kiko ndu mageragia guikarania. We wonete andu mageragia. Andu ni mageragia guikarania ati ukona mundu. Taru kuratwikiria atiriri ni ona ndetono ndimeiguite thutha wa njike uhiki toko ni ndiramiui. Ndingiambire kuwika uhiki. Kuroretio mugikuyu no. Describe mugikuyu na sentence na kiria ithatu. Na ndui. Mugikuyu ni muthuri mugikuyu utaririe muthuri mugikuyu akwa hana atia. Watuika muthuri mugikuyu ri ni muthuri ungigia ciana ikunia tari akici mutumia. Ni ndeto yokone ndirameiguite itekete ikirie ndigirabe. Ando age ciana ikunia tari akici mutumia. Atari amuhuti atari amuria. Nena mena ciana ikunia. Ani nyamuyo ni nyonete ni urite gwakwa. Araigua twina wiki. Ukinjira ati nginya tugatigithanio ni gikuungu gi. Gutire gukici. Tau weta njira atiriri tondu wi mundu hikaniti. Gwaku wiri gata tondu. Uikarite atia. Ate ro age ciana ikunia ta ukici. Arube ko batikicaraga. Asa matikona mathaa mau ni teke. Teke erete ho athiete mawira-ini mangi. Ate kaundu kau karathiaga atia? Kureretwo atiriri na niwangeciga karikire ni murataguo muno uraugite uroritie muthuri mugikuyu ri describe na ciugo ithatu uratuika ni mundu ungigia ciana 10 onage na ciana 10 na gutiri utari na hake aigeire yake muthithu ondari akici muthuri tanjira kai ciana icio cigeire atia tondu utikaga makoragwo bebi mugikuyu ti mutinde mukiananga mathaa nake au ati angiguthaitha ni ariki uria ararikia thiete mawira-ini yani agomati romance. Yes, si romantic na ti ndiramuhura na ndumauge au tondikire na mugikuyu ndio na ndikire na tina ki. Ani ko ne ndaiguite nderetio na wangu cio akariukita ne ko hikire. Ni ngirorire kuria kiria. No tawe wira mugikuyu uri original wa ndeia. Tau ngugi ndingikwire thwiri gande toyo ri nie. Ndio tomere gare. Ngai. No ni mwahitirie muno mutetire ngaru ya junior hiki-ini wanyu. Tia mwitirio hiki tondu tie na mathaa magutinde kuu akienderia ndugwe. Yani moni yo mwite karangu. Akienderia ndugwe. Thogire reke twite tambani ngai kigo gia hota gutura. Nikune ano ni wa education ndake hota guthioma. Atha guka kuria thiome kigo giture. Ende arera gwatire igite ahiki.
Ndiramuria atiriri watamba ndikikira uigite uhiki aranjira atiriri ndiri gay. Yes. Na muthuri ucio nitumwendete muno tobona wi ucuko na maundu mau ira ningi mangi. Riu nginya riu hindi twarenda kuria kameme indi ndaiguiga atiriri ariga ati nie twendagwe twacukirwo hiki mutikana tukandire. Bas eka ngona ti mundu wa gukanira ona tamuyi. Bagona tamuyi no mundu oneka megithani atigitie. Ndungimukandira Mundu rendi murekira njini ikamunyita uguo pipe. Ni mutho no etagwo pipe. Anga uyu mubuto akiri mwaramu muno karangu atangikira. Kango ndungimukandira no tamuyi. Au ati batate ati ndera tucati we arekira tucatire kengwire tugacoka tugeka ati ndeka igaigana ati na mugikuyu wina nda kiremba nakio kiranyita uguo kia ikangima uga ati atita iria ciohagwo cikambata kuria iguru kangu geke ndora ni gibange idamura ndu mundu mugi we ndungimukandira asa ona ingikora handu andu makimukandira ndinde gwicenjia aikara ngona ni huthu muno mukore na iratu ici cietagwo rufa airia karie nacio we ndungimukandira azadi ndungiteanga mathaa maku ithamura ndingimukandira ni aroneka no mundu mugi o mundu we ate ikaraga handu hamwe uguo ka uikara mwena umwe tabara murata kwa muno kiruia ni giaku no gikandire Ngai mwathani wa iguru ona thaa ici ingitumirwo ureci andu magirwo maundu maigana atia mocio ndimukanagira kira no nimenya ndangika undu aza ndimwiraga be bathie na kuria tondu naguo riu bururi county ni ri andu athaka sana kwimenyerera ningi tu ndagakindema akemenyage ona no imenyagirira ndi ndimwiraga thoithi ndagatige ngari no mwena ngitwarithia ta iratu mwana menyere na gakinjira niguo mundu wakwa ni ndiga ndamurathima kiugo tondu riu na ndatinda ngikira ndo mugurire tutharaita indi kumubanga taru riria arathie taru hindi arari na guku kiria Uganda ndia mubangite muno indi ndagatuga na mu Uganda na waikiri ni mathakarire ngugi tigatatirio kiuga atikira ngai ona wewe muhiki uragituka na muhiki ungi ukora ni muthaka piu andu ni mathakarire andu ni metikirie gwithamba tinda guke okay na ni au ati we ai kora tukara muhiki ungi ukora nginya we muhiki urenda kumwira we muhiki urenda kumwirorera ri no riu ungimenya uguo ati andu ni mathakarire na arume mombitwo ngugi ona thaa ici tuikarite nake nawe uguo wita ngehetuka haria ma no ukumuona uge Rucia ngeka hena mundu rokire ha aratu ya rugano akaiga ati muthuri wakwa ndari nderu ahana mbote njogu karigwo amenyire ku no ndonie na igiri maguta ndiramugurire handu turu areha koguo na igiri ndiramugurire maguta ma kumeria nderu mutia thira mukenumira muthuri ati ndakonderu riu ena igiri muthuri acio reke ngwire onake ni ari wega wake he handu okagira akagira yo tinda akirumwa ati ndari nderu ena igiri ndiracienire ni irakura botenjeru kumera nderu igiri ena igiri ni ndita mutumia ake gwikira horo ucio mukonde muthuri akwa ndecoka gwitwo iyembe yeni andu ni mandumagira muthuri muno na ti wega ati bamwitaga ati yembe ta imagine riu ena igiri ena igiri ya tukiwa ni tukire twendithate ogwe ukona nderu ta arume aria angi ayo kora inya bururi wena maundu maingi muno ni ugikura kiiko ti kia andu othe aca ti kia andu othe ngira mundu wi hau atiriri ureciria horo wa kuhinga babibange ababibange ugie na tumaundu twaku kundu kuria reke ngwire gukorwo gwikwega tau no nani andu na maugaga ati gukorwo gwikwega mieri ya mbere iri ni thiku yakwa ya keri ndirari munogu mundu ni mweko hiki mubati gukorwo mwi nyumba kawaini hau uguo na kuria thiguku aje ni arata kwa na ni oru muthuri ikaraga ruhia-ini niguo aje utika mutumia imagine ko wigira mundu abebange ugira mundu ni ebange mundu ni abebange ati utengerania ndingi ndi akagota ya wakinitie ati uge ati ngugi ni arekika baba yani arekire hiki utengeranie no hiki aca ndi akagota ya wakini ngai no akurathimi ona wi uguo kithiako na to nginya wikio hiki na nginya wikio hiki amba bebange riu na niki ndionie mathe ku hiki ni ucio mami mami ati inde gutinda agiuka we ni aturathimire
mama otokire ria turathimire agutire kindu gĩtatamwĩra nĩta kũneanwo nĩ mũciari oru atindakinje rĩu gũkare na ndirakĩmũrathimithia thiĩ mũrĩkie maũndũ njũria ũhiki wanyu rĩ mwarĩ na andũ ta igana tondũ niĩ andũ akĩnjĩtire ona niĩ twarĩ ta andũ rĩrĩ twarĩ ta andũ ta kĩndũ 15 ũguo family andũ mũgwanja na rĩu hatiarĩ na aciari hatiarĩ na aciari tondũ ndeto ĩyo yarĩ ya haraka na mũndũ ũrĩa karangũrũro yake yarĩ kĩa MC Karangu ari oke hau nigetha oke githundu ngikahappen ni akahota gutucokaniriria aigwe thutiri tona igwa ni mu education yuhekete gitio thini wa bururi Taban guy urona i ago tutingia mutigire ningi kuri ana turutari ni atucomoraga kundu kuingi muno thithu wa kwama tukamuhurira ni murata wa family itu muno ithamuraya no hiki ugituka successful na tugiko hiki no githira kota riu murabanga atia riu na riu aranjere kiko ni nogetio nikio ni ni thande munogu ono kindorogu muraguta ndo mundu uyu riu ni urona titatene ni araimba imbo guo ino masingithie ndasi no nathiaga no nginya thie ndasi ndasi nayo riu angikigiria kaba wehere tondu mari ukikindu ndite taya maratwirorera aya mafansi makwa ni mbere ya muthuri ini ndimatite aya niyo matumite ngugi witagwo ngugi wa Karanjo kamenye koguo tibikagira kindu kionetwo na kandua wanjirwa wae ndithaga na mafansi ubu we ungiuka wiguete mafansi makwa ni ukuherera ni ndigwo kirindi giakwa ndimayukitie muno ona ndehia manumagia magacoka riu ndingi ndeka kaundu kega makang'ana riu ri ndindakwe mucene ngwire atiriri ngaru ya Junior ni ararugama giti ngai uria kwa tesubukia KMP asa ngaru ya arugama tabure congratulations ngaru ya no ngikigwa ria mbere ri mundu athuragwo ria keri oto kimwendithĩria maundu akaireke ngwire ndie ni ngathi gwikira ngaru ya campaign getha ona gwagituika arugamirio riri aragwa arakoma ngaru ya arugama giti ngaru yona ndakanandihe aikũrendagia guoya atari bwe MP ri yagitwo mheshimiwa mareke athurwo ni mati ni ngakorwo ngimuhurira thimu ndirenda kumuona njire ati mheshimiwa ndirenda gukuona buku appointment ate we no uinete ruriku ngai majuri uguo na ndirakwira ngaru gutirwe rwakwa kuma igirezeri uguo atekuria uinete ruriku ni expect maundu ta mau ni akanjuria Wanjirwa waya uinete ruriku ni kwanyitani na views ici igana ro unaru wainete ri nikwendia guoya kai nireke ngwire no turamwendithĩria maundu mega ithu guku kwa murio twendagira mundu congratulations ndamurio na niguthi kumwikithia campaign ni ona ndakana ndihe ngaru ya ndakana ndi kuringana uria ngothukirie ngaru ya ritwa ndia gutakurigwo ni twoka kuu tugwikire campaign ndo tutingenda ningi arugamia riu ni arihota guthi macinani ni arithia na thimu iyo ni arithia ndarikihura atumia mbica nayo kwanja ni wendie guoya muno nginya macinani tondu ekagira kiratu kira bigwa gitagwo sub shooter yo mutongoragia uguo arugama uguo kira giakwa kaginya maguta ngaru ya ni akahotana twamutiria maundu mega muno yakahotana tugaikara thi haha riu tukiuga uria tugakorwo tukenereria tukiuga mheshimiwa no mundu raiga aramurehire thira ndi arahagurirwo they impeached it's very sad icio ndirenda guciaria tondu ndeto icio ngugi ni irandeithirie nda muno nginya ndarigwo atiri niki ni nyendete bururi uyu witu wa Kenya muno na riu nyonete gutina wa gutwaririria ni no ngona ni ndionete tugithamirio Sugoi kagira inyatha kana tara ati ungithura Raila ati anga ni wekirwo ati agatutwikirithia inyatha andu mendagirio guoya guku century anjira ati mutikana thure Raila mwika muthura inyuothe mugekiraga inyatha ndaugaga no koni ndakimenyerie gwikira inyatha nyamu iyo irari njuru muno ya uria ni iranjiguithirie uru na ndirario ni nda muno na ni mwirori ndina stress ni ndiagwo ni nda ndirari na stress no riu ni ngihonete good tuthie ndu cio ngiri mwathire birthday ya ndama turi athaka muno twina gwathire atia ni kage ngai ndeke ngwire atiriri ngugi ni no nyende uke bedroom itu cioro ciaku twari birthday ri ni ta bedroom itu twari ni mukaba muno na ndiaririkana uria witagwo ritwa riu no reke ngwire cioro cia mukawa ucio ni ta bedroom itu ithu
ithuĩ nĩ twake ithuĩ ona tũtia concentrate kana kũrĩa rĩu twarĩ twathire tũgĩkinya rĩu tuonwo nĩ tũkinyire mwathire nau na kĩrumia thika ndĩrathiĩ na ũtukũ arĩ nakĩo nake ndiamenyaga nginya kwĩ PF thũkinya handũ athamagia kanua igũrũ ũrĩa nĩ mũthuri mũthuri abatara gũkweka agwagwĩte akonie mũtumia nĩoĩ maũndũ mothe Kai Wanjiru taingĩra cioro ici cia rũme wone taingĩra niĩ ũguo no nginya thikie oro niĩ ũguo no Wanjiru tuthi lift-inĩ twambate nginya igũrũ tũcoke ngĩmwĩra Kai thitima ingĩũra twĩ kũu igũrũ nĩ tũthiĩ tũtigaga kũruta yani mũthuri wakwa ndoĩ atĩ mũndũrũme nginya ũthiĩte handũ toĩ rĩ wataga nĩ ũĩ nĩatuĩkire surprised makaga athamagia kanua igũrũ nĩ ndarĩ akĩrathi githũ athamagia kanua nginya rita rĩa mbere gũthiĩ nja ya bũrũri kũrathiĩ nĩ Uganda ndarekaga twarie gũkũ aigagagĩrwo na mahũa andũ nao maranjia kũu nĩ ta Mathare atwa wahurũka kũu no ta Mathare kana mwĩhoko augagagĩrwo na nĩ ũndũ wa mũrakaririe mũno tondũ ndiakĩhotire gũthiĩ ngĩmwĩra we wĩre ona akĩrĩtwo Uganda no ume na nduthi ndakĩgia andũ Jodi atiriri birthday how was birthday hanaga atia tondu wakiri kuo ilikuwa supu sana ndama ni murathime muno nake mundu to oko ni murathime tukauga ni murathime ndama ni murathime muno tondu akihurite ku ni kundu itari ndecirio na ndakinyire ku ngiuria ru mami ni oi ndiha kana okuhoera arahoera ndabiagia mukao ria ni kundu guthaka ni mukuria wega ngai buffet ngugi urakinya hari okoya irigo kairigo nginya kurire tiro wate uria ru uyu ngitiri irigo ati haha asa ni maundu mabange baga kuruga atia nguku twami gafu gutiri dukiria kia makirie ri kirumia thi gutiri thani atageragira inyoragio ni andu oragia ni kigithi agarare ani mutongoreti iru akugaga edo taugo riga kamugambo gake twakinyire kwanja eriri hena kamande gakondika ni ka hoiti kamande ka hoiti na maspaghetti na mabrokoli ngiratiriri tugatithio kiria icio makiria maspaghetti ici uraciona kundeia Wanjiru ekende ngakukirwo ni ndani ndite ekende ciroge ciona ndeia kamande yarugire kamande aya Wanjiru akani kamande kaikuri akarengi tuaragiria ku ndamenyerire gucamba tondu ni madangigikira thani yake uria mundu arugaga ndarugaga beseni mucere uko ni wa brown yo ya wa brown giciko kigima na hoiti akaiga ni igwe separate rĩu maikaria handu hamwe taikarire handu hamwe oni riu rithuĩ nake ni gukira ngiraga tondu we ndakihotaga gukira nginya ngĩigua kindu ndari aria no nginya oige no nginya riu andu ni matumenya MC no wari kuu twari na kugi investor na karango mari kuo ya birthday we muikarite na metha-ini yaku tutikiri na murage wa modani aria oikete na ma investor ari uruga thani ndaikarite na ma investor inde thi uguo nene yo nani nda oikarania na andu aria ona ndaikarite uguo nao hau mundu wa tucambithirie riu tokirumia ni thani ona iga tiga uguo ekira irio haria iciko riu kuria riu nona gukumika weno minene nginya ta guku Golden Palm ukuigirwo iciko hari urathi guikara ndakwira oragia kuria akioya matunda oragia mundu uria wambiriirie cabaci kuria we iciko ugire turoya ku kaya mukara kuhago haria hotire kuwa ngai tiga uguo ni kurikia aigaga ayetagwo binda ngai no ndire thina ni nyonaga thina muno riria twititwo ni anene ngaru yari kuu mutikanani na ngaru ya handu ngaru tutikanani nake tondu ndani ndie ndakwenderia guoya kundu ta kuu njuga ni enderia ri kuu ndangionire wakwenderia guoya arenderia kuu ndangionire ngaru ya kuu ndangionire wakwenderia guoya tondu riu kuu twari ma investor ithuĩ turakura twita ma ana ndamukuagiriria athi akwihugura ndwangienderia guoya agakora ithamuraye na thimu ta yake akehugura uguo kuria Moses kuria akehugura uguo akona ningi gitonga kingi fulani akona kwanja pasta T anenderia pasta T guoya nowe agwethaga we endagirie guoya kona urio hau ajethaga uguo twina kuruga na wanja kwanja wanja ni wendagiria guoya akanja nona ni wakumaka wanja sari
Ajamaka gaka gwathi Ĩ. onete maũndũ ta mau akauga Ngai niĩ recondorio ku Nĩarĩmbire nja ya bũrũri wa Jasani Wajasani aragĩrwo na hikĩte maito matano nĩ ũyũ ũguo nĩ ndaiguire akiuga na aragĩrwo nĩ mũthuri wake nyoko nĩ ndatigĩirwo no ndĩ nyoko rĩu ndatigĩirwo njungage agĩkĩmũcunga wega tondũ nani mũthuri wene ndirĩ itherũ nake ndithakaga na athuri ene niĩ nĩkĩ ndũmendaga hakuhĩ aca ndingĩenda tondũ nĩ njũĩ ruo rũrĩa mũirĩtu mũtumia ageragĩra ĩni tarĩu niĩ kĩrumia thĩ gĩakwa ni no ngwĩkĩre ũru no rĩu mũthuri waku wiki ũkũrutĩrwo kũ gũtirĩ kũndũ kũrutĩrwo ona ũgĩthakaga na mũthuri wene rĩ wagĩrĩire gũcheza chini atĩ ngoro ya mũtumia ũrĩa ndĩkũmenya tondũ ithuĩ atumia twĩ ngoro hũthũ mũno ngũgi niĩ tarĩu ona andũ nĩmokaga makanjĩra ũratinda hau na gwaĩ tũrarĩ nake angakũ na nĩwe ũragũraga mũthuri wakwa ndarĩ ithakwa rĩo rĩu nĩ kwanjia kuona airĩtu athaka akarigwo rĩu weakness yake ona hiki athaka nĩ ũguo nĩ ũguo nĩ akenaga mũno akanjĩra rĩu atumia taya matigĩtwo gũkũ meta tũmahũa ikarĩte guo na ndaigana kũrema rĩu koguo rĩu niĩ nĩ athiĩte agĩtũmaga njĩtĩkĩre ngũria atĩrĩrĩ we nĩ muonaga ndĩronire Facebook nĩ ahũrwo thimũ mbica na kahiki gaka na kahiki gaka we ũndũ ũcio ndũrona tũrakũ affect ndaafectagwo tene no ti thaa ici ndanogire nĩ afu ningĩ kũria ũndũ mũno rĩ nĩ nogaga wa mũriga nĩkĩ mareka auga no content nĩ wĩra Wanjirũ to nginya tũkorwo atĩ tũraruta wĩra nawe rĩu nĩ thiĩte ũguo menyerete atĩ no eke anything ona thaa ici Ngai ona thaa ici angĩkĩũrũgama na uge niĩ ndikwenda Wanjirũ na ndimũikĩtie no ĩkũinũka gwaku na no arĩũka ũguo nĩguo akoragwo yani ekaga ũndũ ũrĩa areciria thaa icio rĩu niĩ nĩ ngomenyerete no rĩu you are legally married tiga na ũhoro wa rigarĩ na irigo ona ta irigo tondũ rĩu mũndũ aciari matokire oikire no are best couple atagwo Sandi wa Nafurax correct na matienda nginya best couple na matienda mũtumia wake matiarĩ tugirie atĩrĩrĩ o andũ arĩa maroneka ona Ngai no arĩ rathimo mũndũ kivia keke ũhikire maũndũ make no tũgũtua ati maũndũ serious thaa ici ngũgĩreke ngwĩre atĩrĩrĩ gũtirenda maũndũ serious tũtinde ũgĩka maũndũ serious nĩ ũkũnogia andũ aca andũ marenda atĩ ona no woe no nguoe ngũgĩ njoke njethe mũirĩtu ta ũrĩa ũraswimu harĩa ndĩmwĩre mwĩhumbe wega ithuĩ tũthiĩ ũhiki na thiĩ na caine na njĩtĩkĩre ũguo na wĩtĩkĩre oro ũcio bata nĩ certificate rĩu njũria atĩrĩrĩ rĩu no ũraina kũrĩa ndĩrĩga kũrĩa makabira na niĩ nĩ nyinĩte mũno ngĩcoka ngĩkũigua wĩ kũrĩa kĩrĩa-inĩ kũina nĩ ndĩrathiĩ ngĩinaga kũhunjia injiri gwĩtagwo kũhunjia injiri ũtarĩ na guoya andũ ngamainĩra rwĩmbo makaigua me mũciĩ tondũ wĩna gũcemania na mũndũ thaa ici ũtendete mũgithi nga mũndũ ũtarĩ na mũtwe mwega no nginya ũtũngane na mũndũ mũgithi nĩ mwende rĩu rĩ ndĩronete ũgĩrĩte mathi ũkamũtwara Nairobi nĩkĩ arekĩte atĩ mathi witũ mathi witũ nĩ mũndũ rĩu ona kĩrĩa ũrekirwo atĩ kũrĩa kwa ndĩramũtwarĩte kũrĩa kwa kĩrĩa Gwaitĩ ndarakire kũrĩa rĩu ona agĩikarĩte ũguo ndaraugaga hana ndama mobile Ngai ngũgĩkora thaka gĩcagi kwĩna gĩtĩ gĩkĩ gĩa gũikia kĩrĩa haha ngirathi haha ũguo gathiũrũrĩ ici cirakwo kĩrĩu mami nĩ mũndũ mũkenu mũno irio na ngĩhutia mũcuba wakwa hutagia ngenete mũtumia ũcio nĩ aikarĩte waya arĩ o kũu waya tondũ wa gacuba ndarakĩonia ha gũikagia gacuba arauga atĩrĩrĩ ici nĩ cionaga kũrĩa runinga-inĩ karabiceni-inĩ tũratugirwo nĩ Link Furniture rĩu mathi nĩ mũkenu mũno wĩragwo no gĩka maũndũ marĩa mangĩ wambĩrũre mũciari nĩ ona ũkĩgũtha kĩrĩa ũragũtha rĩ mũciari agakoragwo nĩ mũkenu na akũrathimĩte nĩgetha ũkahota kuona cia cuba nawe gacuba ũgakĩnyua gĩkenete wega twanjĩarũrũkaga wega mũno umĩte kũrathimwo we nyua cuba cigana ti nyingĩ ũguo nĩ ta kenda ngona toro rĩu menye kwĩna andũ aingĩ mũno mangiuga atĩrĩ nĩ mũtumia ũrĩkũ ũnyuaga njohi nĩ kũringana na African setup rĩu kĩu hĩndĩ ĩyo kwaragio tene ti ta thaa ici no ugete atĩrĩ mũtumia ũrĩkũ ũnyuaga njohi na manyuaga othe Ngai ona tokorwo we ũguo mĩrĩgaga wakua mĩhĩnda ũtarĩ ho
aiga mundu turakinya toro agacunga wega muno gatoro kena thayo ungita wega ngai ungita wega toro wina thayo utegutinda ukirota iroto atia ngaki ni mugitemangana ni murate ni wonire movies cia kiria cia micinga ni urathirwo asa mundu enda kuhutia kamweka uko mata mwana wako mata mwana ukeigua rucini kari uria njuaga ukahari ari twana hutia nake tia titi ukimutetera ona ndikuona wega we ndikuona wega iyo mitheko ti ya kawaida ukahutitheka wira kunjira nginya ya mwana waku akirathimwo ndungi na ni ya mwana iyo kindu ngurora ta njuaga ngugiaca ko wikio ngo githeri either korwo ti kiria tujuaga ukorwo hena kindu kingi ki uthagira we pana iyo mitheko ti ya mundu ucuba ngitheka uguo wicuba na economy teno ikuo tuthekage guo nginya uningage uguo maheni mwana we ne muimpiche maheni kwaja thaithi gutire mundu wicuba Kenya turi andu arakaru muno riko nyita ruri ndirakwira muthenya kungikia uguo muthenya tuigua ati kundu arathi muthuri ucio muthenya ucio tubatie kuhe holiday ya thiku igiri tunyue tu mundu agwethi ni ure twako tugisire na tugurire tondu ithu turi a Kenya nturaigua turi ahinyiririe Rujuri atiriri andu ni arakaru muno tugika ati riu menye riu igongona urabanga ndina igongona ndirabanga by the way mweri 10 November twatigaria wiki igiri November 10th Saturday ya keri November nino nginye ndona andu aya guku gwaku murio mugoka mungemeri igongona wetawe ugoka kuria to nginya ati unyue uguo twira andu nyuaga ni kuri nginya iria unyue karia bora uke wionere mwago na ngugireke ngwire we ngindara ati ari we ingigutara atiriri utige kwima maundu maya ni ngwiraga iguru no ukore ni kwerithwo thiage mugithi tuone okihia tuone okihia wetwite ati wewe muthingu muno ndungithikira fu ndunginyua maundu mau mothe no na taru ungicama nikio wigua nginya mundu angithia came cia nanja uguo tu werire wasamire waiguire atia asa no ni ndahereire ngai na ndageria ringi no gutuika gatirire taru no na stage yo tondu we ndigwiciria ni uri wanywa njohi ungimisa mogo na ndiakwira onywe kana thimu ugithi uguo wigua ria gukoragwo Kwa ari Jerusalem iri kwingi mami atinda akiuga ndikuo tondu ni ugakena muno makuria kahari kundu kuu gukona thayo muno tau ithari kinyaga ni ngainithia nyimbo cia kigoco tukahonoka muno kuu ithuothe mundu ucio yani ngore yake wina ruthu wa mamu ndoka hana itura makirira ukona nginya mundu ni agwire hau thi akirira ngai muthuri ndorithia atiriri ati riu ngai angiokoria njigua agoka ta muici ni atukuwe ni uria tuhorokete kindu angikua ni njohi aragia dai mundu agikuwa no mwatene njohi thora wekeria no reke ngwira ndi ndareganire no horo ucio tondu reke ngwira ona ninge inithia ndinguragia maitho ngirithia kigoco ni uria ngo njihuririrwo ni roho ni ukoragwo nyuite gacuba ngeina aca tika ndarikia riu niguo ndituragira geturira o tandu ari angi ndiwanjiru ona muthe wakwa kuri ari ona kwendeia ari no gwiturira ari turira aninga gikena we maica ni ukenaga biu ni nyenda guikara muturire ngenete tondu ndui rucio no huruke rucio ngugi utari wakena arafu wona gacuba ukanyua ukenyuira kau niko wendete kunjuria muno inganyua ona bangi ngiu ni unyua sawa nyandire kunginyua yene ke maundu maingi makundu tikire maundu maria manini ngiu ire ndituragira muturire ti wa gutinda ugithaka na kwati gutinda ugitua serious uguo ingi mundu ni eturagire ugakena ukona andu maria thaka taru aria maraswimu kuri uguo ukona maria thaka igongona twihorwa igongona ari twina igongona mweri cigana mweri 10 it was on a Sunday kwambia thaa cigana kwambiriria thinacara nginya thinacara cia kiroko kuria burudani address hari uguo Kenyatta Road Thika Road ku ate ni burudani kuu niko burudikat mweri 10 uguo ngakona igongona na ni Sunday gugu ndeima kwibanga ngagera hau wauma ngugima no kagerera
Waga kugerera ndi ngoka gukura njira ndu okire ni ndiri thiri na ni ti mundu uri ate mungikia nake wanjika kaundu ni kwanirira yenya na ngehoya andu makanyithirira muthenya ucio mundu othe ngenagia hau onake mafans maku mere mundu othe mafans maku mundu othe ni fan waku andu othe mafans makwa we unyendete ona we tanyendete ni no ngwendete goka unyitirire burudani haria Thika Road event kabiriria Vinasara cia kunyitirwo ni mbeca ore ni urenda mbeca ni na mahoya no makiria muno mbia mbeca ngigea nacio no ikorwo ikarite wega ani na ni riu ngaikaraga ngeinagia giti uguo mundu anagia mbia ikaraga uguo we tondu ndama ni ari aikaraga atia ndama tagwo mugathe mwita mugathe mutumia wothe no ende kuhana ndama mundu rekira andu billboard ate ambassadors ya Kenya kaigwe mweke no angi makeji no mbere atiri ndukirenda aragitwikire twi nawe ta imagine ithio na ngituringa makeji no sawa sawa mugathe ndari etagwo mugathe wita uga mugathe tumia igoro njega watungana nake taturi ore akoragwo ni personally ri ni mundu humble ni ndi ndatungana nake ni guthwara kwi ndama ni ndi ndatungana ndama maitho kwa maitho na ndi ndatungana my lifetime ni kumuna ndi muonaga social media ndama kumugeithia tu uguo no ari aranjio no kurite ni ndokagia nginya ithagumia ngacokia ithagumia kama ndirite no ndahike one biu vadie ni tahote kuria iria ingi tondu ni mutumia mutana muno ni mutana muno ha mutumia ni mutana ucio ni uguo uguo niguo ithuĩ tũmũnanagia mũgathe ũtiĩ gũtinda ũgĩtengũra ũngĩndara rĩu njĩra ũrĩa ngathiĩ njĩke ndara agĩthiĩ ũkĩmwĩre mũgathe nĩ ũgĩtũkenagia mũno ngoro yake rĩ nĩ accommodate kila mũndũ ũngĩona mũndũ ũra accommodate waya na njogu rĩ mũndũ ena ngoro nene mundu na ngoro ndire tondu rwakiigwo ithu na ithu tutitarikaga enge mutigitaragwo tutitaragwo ngona mundu uratuhota na mundu turoiga ni mwega riu njoke ndimwire atia uguo kimwire atiriri riu urani ndagiuka gukumenya uhoro wa kiria wa thimu wa spare na ndikimwire ugeka wira endi ndai kuma mutumia mutana ungigwa mundu kwanja ndiragana ni mwega tondu ni mundu emuru ni ngukwira riu ngoima na kindu kwanda mandungithie ninge umio uguo ngugi asa kuti kuria guthiaga ati ukoima uguo ni mutumia mutana muno andi ni ndakwirira uguo ayo wathi warigwo kindu nayo kanjikia cia mitho ti urandinde ngikundania ni watwara bote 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 ndi kuria mamenya ndi ndingio ndamutharia tondu agoka uguo ti wandu kwi mugathe karango ni mwikire billboard ni mwikire kajimu mwana kio ucio ri ekirite brand ambassador kiothe na kuri uruta wira wita brand ambassador ni bati kuguthwo ngima billboard ndire ithako ti siringi billboard ni korwo wi sawa ti siringi igiri ni mundu utite nginya andu akia wi mundu waku ekirwo bote waku ekirwo no ni seji oni asenjia bote ekuriho akiraga ki akiraga kipote tondu ni mwikire kuria kwa modani ri ni akoragwo ekiritwo Thika Road onake ri umuthini ucio ndakona miario toru ena indo na indo akiraga kino na ni akioya hikitie ni njui gucimurika na mwena ungi ni nduguka ati ungirira ni ukujira ri iwo kithia tutegemani meta gwikiro billboard we no muonia billboard ni ninge muonaga na thaici ngiuma Thika Road na ndamuona etegemanitie hau na mamuhuririe ona tari tabura niki mwenda tandu ni mendete kumuoya na tabura muno kumucambia na ndendete ati njohi nda makimucambia ndagacoka kuoya njohi andu ona ni mamuhuraga ate kumenya tondu muthuri wakwa nake ahuna ona ndamenyaga akioyu akwetegemani mwiri wake ni muritu muno haria ikara ndakona na no ndungi uria murienda nake ekuhuna atuka murigo gitona na mwiri wake to muhuthu mundu muritu mundu ina migari urirega mundu retwo njogu ri tuka njogu ingigutengeria woe kona ni yakwaga expect ati atinda amenyire ati ni mwikire billboard ni ndakimenyire akiri mundu wakwa
na no tu ni akwire wanjiru ndimukira billboard ni ndanjirire endire korwo i surprise tondu ni iyo niyo njira yakwa ndakimwona ngimuhurira na ngimukongratulate muno muno we ni uri wekirwo billboard ni ndekirwo ndikinyite hau no ni njui no ngugikirwo kugu arataku no wende tunyitane tugikire birthday nire ke ngwire mungi ngai munjikire tatandama igira mami ora kaboke maguru oke aurirwo bisa hau kwaja Thika Road ndako thakite na Thika Road we neri oho nginya thaa ici nyamu yo ya ndama eni ni ngamira ngithie kwibanga Sunday urathi ukiona ni mutumia urari na birthday uri mugima guti mundu utaramenya mundu wothe uragera barabara iyo ni arona hey congratulations na gucie ni inyuta arata kwa mundu we urona arata kuona makoma hana atia ni mundu mutwe mwega atakwa gutire we mutwe mwega guti mundu ngiruta wira tocio guti mundu ndira turasiria kugura migunda kwa mugora ri ndira ciroro atakwa bakoragwo mathegeranĩtire maũndũ kĩrĩa mũno koguo niĩ ona no make njiguĩte nĩ atakwa atĩ manjĩkĩra atĩ wĩ billboard-inĩ no make kai angĩkorwo na tũthiĩte handũ patĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra kũgũra kĩndũ iki nĩ mũcangane nginya ciringi ya mũico mũcangane nginya ciringi nĩgetha ĩmũkĩnjwo mzinga ko mũthuria ngũragĩra G-string birthday rĩ G-string ndĩrakananirio oro ũcio ndĩaugire ndakana ngũrĩre rĩngĩ ũcio na ndiracienda ta ũikara ũguo ndĩ maburi ta kũgũragĩra kĩ string anjũkagĩra na ndathani tũkara tuothe yerũ rĩkĩo kĩa birthday nĩ nyamũ ĩyo G-string ithathatũ ndathani no wamũrutire kũgũra ũrũ rĩrĩa akĩoĩ maũndũ marĩa nyendetherio ndamũririe hĩndĩ ĩyo ya andũ makĩmaka yani andũ arĩa atumia arĩa magĩkĩrwo billboard ma we ũrangũrĩra G-string tũkũgĩ no wega tondu hau no gwagĩkinyĩtie kĩrĩa meguga mahinya make makinyĩte hau ndĩmwĩraga atĩ ndũkaiye ningĩ atĩ ũtũkie mũndũ ũrĩa ũngĩ marathimagwo tofauti ona tũnyamũ tũu no twega tondu no tuo ũndũ ũyũ nĩ tũnjigaga wega nĩ ũtwendete nĩ twendete no ndĩrakĩmwĩria geria ũndũ ũngĩ tondu ona ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ twendithate ndigũcia nĩ igakorwo igĩkĩrwo andũ nĩ marũndĩte kambuni icio thĩ biũ rĩu marenda gwĩka atĩa marenda gũikara ũguo me freestyle mwĩrĩ ũkagĩa na kĩrĩa we onawe ũraikara ũguo ndikinyĩte hau igara ũguo towahota kwĩra andũ ndirĩ nginya ici kari ndĩ nayo kuga ndirĩ Ngai ndĩrenda gũkwĩra maũndũ marathiĩ macenjetie twendithate gũtirĩ mũndũ gakoragwo na kĩrĩa congratulations tondũ wa rwĩmbo rwerũ thank you rwaĩra atĩ rwĩmbo nĩ rwa rwĩmbo nĩ rwa nĩ mũthuri wakwa ndĩrainĩire ũyũ nĩwe ngoro yarũkanaga ngakĩga andũ nĩ maraugaga atĩ ndĩroiga maũndũ mangĩ na niĩ ndĩraugaga ngakĩga tondũ mariga ũgeka atĩa andũ marauga ndĩrauga ta kĩga no niĩ ndĩraugaga ngakĩga ningĩ mũndũ aiguaga kĩrĩa arenda tũmaugire aya waharũkanaga ta kĩga niĩ ndaugaga ũyũ nĩwe ngoro yarũkanaga ngakĩga andũ no makiuga ta kĩga ngĩkiuga na by the way no rũingĩre ona ũguo na nĩguo ndĩrarũina rĩrĩa ndĩrathiĩ ndaci mafansi bendaga ũrĩa marenda kũigua ũkamanengera kĩrĩa marenda kũigua ti kĩrĩa we ũrawe rĩrĩ na mafansi aganu mafansi makwa ngwĩra nĩ andũ tandi metũragia matimakaga andũ open minded na nĩ waya othe maratũrorera haha yothe ithuĩ tũtitinda mũndũ yani andũ acio nĩ ahonoku no angĩkara handũ haranyuo nĩ ekũnyua niĩ njugaga atĩrĩrĩ ona ũngĩtinda ũkĩnjanjia andũ atĩ wawayaragia wawayekaga wawayakoragwo kũrĩa igũrũ ngĩtuĩrwo gakorwo thutha wakwa kana mbere yakwa turĩtie marura onawe ũtuĩrwo tiri yambate kana ĩgũithie tũthi ngũrĩa tũrathiĩ ũguo andũ matirĩ gũtindaga makĩnjanjia andũ arĩa angĩ tondũ nĩ ndoka nĩ ndauga ta kĩga na nĩ ũramenya kĩrĩ oho na kĩga ikĩharũkanaga matirĩ gũtindaga makĩnjanjia andũ ithe gĩtiharĩkanaga kĩga ũrakĩnjũria kĩũria ũĩ ngũĩ onawe mwenye ciũria ingĩ ndũracoka kũnjũria tondũ no ũciũĩ no kwenda gũciigua we ndĩrakĩenda ũheane ũhoro arĩ we niĩ ama nĩ interviewer ndeto ĩyo nĩ ũmĩendete bro finally ngũcokerie ngatho nĩ wetĩkire ũka kũrĩa house opening ma na ngĩkena mũno nĩ ũrĩa wekĩire mamu wanyu by the way ndionete ũkiuga nĩ mũrwaru nĩ arahonire rĩu nĩ ahonete nĩ magego ararutagwo na ti atĩ nĩ ũndũ serious mũno rĩu nĩ akũrĩte rĩu thaa ici rĩu aikaraga rĩu atumia megũkinya mĩaka ĩyo rĩ nĩ aragio nĩ ga pressure ũguo na mũndũ ũcio no single ndarĩ mũndũ
Nona ndagĩkĩra tũmathĩna hiĩ ndagĩaga tũmathĩna ndagĩaga tũmathĩna niĩ thikĩrie gũthamĩra riko rĩa nyũmba rĩu nyũmba kũrĩa rĩu gatigĩte arega akiuga we arenda rĩa nja gĩcagi kwĩna maũndũ matangĩthira ona ũngĩkata na ũngĩakĩra mũciari ya ngoroba no nginya wake riko rĩa nja nĩ ũndũ wa gwota mwaki Mbote Njogu nĩ akorwo kũrĩa kĩ-lounge yakwa ni aka decide no ndikuona ũrĩa akaga gũkorwo kuo akĩaga gũkorwo kuo nĩ mũthuri nĩ tũkwenda kũnyita ũgeni we ũratwĩrora tarĩki 10 November so ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ndungata ĩno mafans Wanjirũ wa Wanyu mũkoragwo haha na nĩnjũĩ mũrĩ aingĩ mũno mũrũgame na ndungata ĩno nĩgetha mũthenya ũcio gakorwo na igongona very successful na mostly nĩ mbeca tondũ rĩu rĩ mbeca nĩcio cirabatarĩkana nĩgetha wĩini ũthiĩ na mbere mũndũ angĩenda gũkinya na mbere kũ 0704 magana matandatũ 186 nĩ ũthũ mũno 0704 600 186 metere gigo na by the way itanariganirwo ri mafansi maya makurira ndoka guku ni mandoraga na ritho ria tha ini ndi mundu utumangagirwo bia ngauga atiri ngugi nake na tondu nake ndo agitumira ngakira no ni guku ni ungijira kuguria cuba igiri ona ta guku ni ngukugurira mafansi maku ni manyendete batikuhutagia aza matihutagia koguo ri wa mbere ndimacokerie ngatho na ndimere Ngai amarathime to we ona wiroragirwo ni andu ingi muno anja wa bururi na ni njui ndu wauma Kenya ngugi mekwenda makugire tondu wiroragirwo ni andu anako ndimacokerie ngatho muno na ndimanyitie ugeni mweri ucio mweri 10 mere magwikie kindu wiariririe namba yakwa ni huthu muno 0704600186 kijikia kindu no ngukena na twaranagirie mundu nigetha muthenya ucio akorwo very successful mama nake igwo na ni ndikuo ni ngona andu akungeni uria ngenagia andu magatheka ni wona ta ndakwandiriria wega no wanjaririria wega igå ngĩkĩnjarĩrĩria ũru atĩa na gũtirĩ ũthũ rĩu tũiga ndigetio gũtwara kũrĩa gwa Phone Place hingo ĩyo ya kũhingũra we ũngĩgena ona ta ngĩgũteithia niĩ no nyenderia andũ kwanja reke ngwĩre nĩ kũinũka nayo rĩu twĩ mũcemanio wa makazini ngamoya andũ no amenya andũ ingĩ matiaranagĩria na makazini nĩgatĩri andũ matikorwo makĩarĩria nĩgatĩri tĩri nĩkareire thĩna na makururirie kĩrĩa rũmena rũu nginya Nairobi no nĩ gwitũ tũkĩrĩ cama rĩu we ũngĩthiĩ nawe mũcemanio wa kazini kũmahũra Tawe ukoragwo ku. Ogitu ni turi ndugu, itu tutiri rugano. Kazini, botere-ini na kazini ciaku. Ni mowaine, tuti mundu matowaine by the way. Oine na andu othe. Nginya makazini maku. Ni mowaine. Makwira no wagire kirumia thi. Na makakenio niwe muno riria mamuona one on one. Makona Njarumi ti thithe muthuri wakwa ni akwa ne muhe Njarumi. Ani ameraga. Aigaga atia? Njarumi ti ya gwikira ithuĩ na mutumia ni turi Njarumi. Twanyitanirie andu eri me Njarumi. Ai kana muno ni muiritu wako ikio ni celeb. Ria maroragiria. Ukiri ekite ndoi kwaria mbere ya andu. Oi ndeto ciake aheanagira ngari ni pro box. Aheana irio ina to. No riria wamwita ati arugame ariria andu ri. Kugia na tashwishu kidogo. Oiga mama no wohota kuheana. Ni utira andu itangirugama ngugi. Nginya he mutongoria wa bururi na heane ndeto. Ito ndi murathime na kiundu kiu. Riu ri birthday ya Uhuru ri. Ni ya this week. Mweri 26 November. Mweri 26. No menya hindi wengi ni wetitwo. Ni ndetitwo. Hiana ni uri memory. Ndi memory wagititwo. Ndi ndendirie gwe. No andu manjetagia bia biu nginya ngaigagira fuliza ndimoni biu ndira. Makuhurira thimu kana. Gawe nawe ko rathaka. Ni ngugia tuge ugithaka thaka ati na birthday ni tathia munene. Ini. Nduge kwanja githugicagia andu ni maheithirie gitio. We wathire birthday ya Uhuru. Ni ndathire birthday ya Uhuru na ngikena muno na ngahopa na wiki no ri. Agihurira ni guthie. Guthie riu kwanja ndi mwire kuma wathie. Ni kwanyita. Ni horo wa ma. Ni horo wa ma. Riu thitha ici ni hindi marona Uhuru uriigaga ni horo wa ma. Mama na tukerira na tucohoete muhera tondu ni atwire na tutiiguire na riu ri agiirwo tonde tutetwe ciana ciake atuohere. Ndukiarie nake haria munene. Atuohere mugathe. Twita Kenya ri ndio ndaigirwo ndurie maruga uriri. Tonaigwa ni nie muhuthu gwitwo kundu kuria ni undu wa karwipo.
Ndu akarembo ndie muhuthu kwenyera kundu kuu ire ngaturia marura ndikimwira ndie theta ruri ruothe nditwahoya muhera nake ororoie ngoro na turathime ciana ri ciagaga guteretha na ningi igakioherwo. Thank you tugagucokeria ngatho cia manya tondu wa gwitikira guka. Asante. We are always happy. Twatigania ni turathi gwa phone please. Turathi kundu kuu turathi next week ti oro wa ithako wikogu eni tuthi nigetho na ni ndi igwitha andu aria angi ni no ngene muno ngugiki kona thimu teo na wega kumurika go taydio ungemenyitete hau uguo aya ikaraga guoko guo hinge ya ngaruia kwanja amenyitaga uguo na jogu akwena tayo iriku iyo ya kuhingura ararutire ku na tayo icio ni agoka gukuhereria agoka guku amenyita uguo na tabura ya muratina ajiro nikio kugaga tragithie twendete ene twacokeria ngai ngoria na rimo ndageria guo aru ndangitwenderia guo ni ona ndakanyenderi guo tondu nani gwakwa ikuo ni murakinyire haria hakinya guo ona ko tindi ndine ni ndwa ni agwo ndware ngachaji twenderi guo aya but I love him so much yeah ni maundu makumenderia guo ni makinya muthia ni makinya muthia ni atwendeiri ngai ihinda iraya muno reke ngwire kuruga nake ri ni agiukire kuruga nake agiuka oka nake ri kuruga ni onetio rukungu ni maisha kuruga ni ndamuiguaga ndi nathari ngugi nathari we nursery school ni kuruga ndamuiguaga ndi nathari ndatigumuigua dancer ya Wanjaro ari vixen nekwirire nekwirire vixen muthuri ucio ti munini wona akienja ati nuthu ta muthuri wakwa ti mundu wa miaka iri kuruga no kwarorete 60 okodira kuruga no kwarorete miaka 40 itho ndamuiguaga ndi nathari na ndimuthia ucio na 60 ni kio wiragwo reke kana kore hakuhi kuria mbeca cia kuru ni kuruga mwaka ngini gukorwo ona ko ndararia mwaka ngere kora ini na nikio turathia tukiraga andu atiriri andu mariaga irio healthy tondu kuruga no umurore uguo wone tari mwanake wa no ena miaka makiri arorete 70 iyo no ngimuragia ni wa miaka igana akwira 26 ina 26 ndio ne oro maita na mana ndio era miaka 70 okota kinya 70 atigiti omwe tondu ni ndamuonaga tende ndiki kanini muno kana thari iguo ndona akuruga dancer ya Joju Wanjaro ina nona riu ni undu wa kuria healthy uguo nginya arenjwo bob aroneka taro munini gutukira ayo no gikiwa kahari ni mukuru gwikuruga ni mundu mwanake mwanake kugona muthite nake handu guti kindu kingi ungiigwetia usahi ndi atusahi atumia inywe muge ari atugoto healthy riu we thie gwetia pizza haria arate tutahe atumia mundu urongiria ya guthiururuka ta mundu urongithia ari atuirio tu ari agatu ati kira tusahi kana kaigua kwina ndengu nikirona fit yari urani mukawa-ine wicirite gwetia kindu kinene ni na tiga wana thiko mugurira kindu ni kamwira kuruga ndugitie kiria uraria wigua getia tumanagu managu tukiria twa kienyeji ndenda maundu ati magu kwici cia guthiururuka na ngamwenda muno tondu ni ona tiga ndi muhiku ri ruga no kianjurie ni no nguona tari kijana na ni mundu riu we ndakwira next year ukorwa kioya ciokuru ugo ndirahitia ndethima era 60 raidi ena 60 kindu nde muthuri muthiangu ai koroko kira we mwana biu ro waigua akirari no menya wakorire Joju Wanjaro akirari ni ndakorire Joju na Joju Wanjaro eni mwanake munini pio Joju Wanjaro riu na naigua kuruga ari dancer yake muthuri muthiangu kuruga ngimuhe ni ta maria riko uguo na muthe witu ona ndimutenguraga ni ndimwitaga awa baba nikero menya abawa baba tuga twiki atia ona nginduma handu nginya thaici agure ndendo guthuke hana ndagika no guthiuthia ni guthiuthia to ndigenda kia muziki ya mundu imwe ni kiuru muno gikunyitite kirumi we ni na ni murata wakwa muno na ni akwendete muno ni aturaga njiraga indo ciaku ndaga kuona
tona kuo guko kumaga guko reke ngwire maundu bari ogeragira uyu okena maya no ngetindike na maya mothe nitsokagia ngatho ni tondu riri ithuĩ twenda nikei twitũrĩre ndi ke mwana akene ndiroririo ngiurahikitie atumia nganaite no mwanake na igangĩorongere wahikie no mwanake ongimuria nyamu ino ngukwiraga ati mundu ni agia ciana 12 aiwe na atumia acio ona ndionire ona Wanja Asali ndokire agĩtwara rũgano rwake ati we ndwamenya Wanja mena muthuru wake monanire Wanja hikite na nyokwa hikite ndirakwira leso amakirie ni ndereti iyo tondu ndioi na ndimurata wake ndioi ati macomoranire ihiko-ini macomoranire ihiko-ini ngũrani anona riu kĩhiko kĩao nĩ kĩarũgamire no ũkorwo ũgetha mũndũ ona wĩ kĩhiko-inĩ no korwo tau no kore okina God forbid ithu twenda tukarikia ri no kore ona ndikarikia ndi wa njogu kana enda karikie wa kana ringi tukarikia nawe no kore tondu nawe ni nyona okinjema jemo eno na ndie mundu muhuthu guo ikindu ene mundu mumbe wega nyona okindora ndoro guo kauga wetiga wakihikire anda arakariria andu ingi muno ni gwika uhiki ni watumaga tu message ni maranjire gwika uhiki ti undu munene arakoine marako oroini wate uhiki ni urekwo muthi rucio gathinja ng'ombe kana ugeka uhiki hani muni ugathie no ngi eta weri angikorwo wenda kuonaga wega ri nie ndikuonaga wega ri tutingikorwo ni turahi yona muthi atagikuonaga wega ai Igo mutheka mukono ri agituri na ndiona agitheka muno riri ari ngiri gukuona ati akwiraga ati undoraga ati uguo gatheka ati nginya uterite ngugi undu akoragwo agitheka niki cio ni muthi ni andu aria mangindunya mutumia anytime au andina mwira ndoka guku to ni angianjuria ingi interview ingi kari ki muretha hai kari ki murerana na ndio guku ni kuri rumu ati ndori ngoda ni pamunere rumu ti rumu hotho riu haha tuli thutha wa rumu ti rumu hotho oire we ndigĩtĩkĩra maundu mau ni nduĩkĩte mutumia andu agima maike maundu maria bekwenda ni nduĩkĩte mutumia wa mburi riu Kenya bengerie kĩhiko no ndakwĩra ndatigia gũkĩgeria maita maya Mary ukiona opportunity ingi thank you twatigane tuguthiga phone press Kenya nigetha tugacenjia thimu tarehe thimu igire ndukuwa ni muthemba uriku gota mwikirite kiria ni ndingĩkĩra mundu mami we hau ngai yakere ni njĩkĩrĩte ngai yakere hau kana we tangindiga ndungĩkĩra mũndũrũme pana ngai njĩkĩre mũndũrũme njoke ngore ningĩ nĩ ekĩrĩtwo nĩ ũngĩ kũndũ pana ucoke muone akĩhũrwo mbica gũkũ na andũ angĩ onake ndathiĩ njĩkĩra akoragwo ekĩrĩte mamu wao ekĩrĩte mamu wao niona ithuĩ na ciea kũrĩa kwa amuko twendagia ciea ri tukorwo twĩkĩrĩte aciari aitũ next of kin tondũ rĩu ri mũtigo mũkĩranĩte next of kin ngai tũtingĩkĩrana maũndũ-inĩ ta mau mutumia ni athiaga uguo akahiũkĩrwo akũra andũ amũtinde mũgĩthianga kwa ndithianga mũgĩka atĩa mũkaumanaguo tene yani ikaraga tawa waku wĩ mwakanu wĩharĩirie atĩ anything can just happen mutigane na hingo ciothe riria waharĩrĩria ngoro yaku atĩ ũndũ no ũke mũkorwo mũtirĩ hamwe rĩrĩa ũngĩũka ndũngĩkũ affect mũno ndũngĩkũ affect no ũngĩenda mũndũ nĩ endaga gwĩtigĩria ti wendage mũndũ atĩ ũkarĩkia atĩ mũndũ ũcio nginya ahĩngwo atĩ we mune ndagetigĩria gacunjĩ ga 10 wanengera ngai oya kangĩ 10 ũkeigira kangĩ ũkeigira sawa thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya mũndũ etagwo Wanjiru wa Waya na nĩ aratutĩra igongona November 10 tafadhali mafans ya Wanjiru wa Waya na tunengera namba yake arahĩtũka thĩinĩ wa screen yaku mwaririe mu support mwikirie kindu nigetha igongona igatuika rigathakara ogwa tukenagio nake mundu ni agukeni ungimukenio na ciringi rugama hamwe nake thie YouTube yake subscribe wethe ritwa riake hau Wanjiru wa Waya subscribe na waro maundu macio mothe ni megukorwo memega ni ukorwo kirugama hamwe nake ciugo ciaku cia muthia turikiririe ciugo ciakwa cia muthia ri nyambe ncokeri ngai ngatho ni ndirikanaga muno ngai ni ndu wa gutukinyanĩria gĩikaro gĩkĩ we ngucokeri ngatho kahari na mafans itu othe ndi
mendete tiga kuona eno ha ino yandikitwo Wanjiru wa waya ngugi ugatiga ukavoithaga muno kuuthia tondu igwa ni twikuagirwo ngamucokeria ngatho muno mafans agamwenda muno agamuria mukoka igongora ria kwa kunyitirira mweri 10 November. God bless. Thank you so much. Thank you for coming. Tugara kura kwa phone praise. Ogo ndakwira phone praise nigetha tugithie kuni wakora information ri. Phone praise makwendagiria thimu ciothe iria wetagwo legit phones. Cimagwa phone praise. Tau no utware thimu ino. Umere urenda Samsung ya kuhinguka. Ma value ino ni mbeca cigana. We wongerere mbeca iguru umatigire eno etagwo trade in thimu ciothe cia miriga yothe wathi gwa phone praise ni uguo we ni wendete ni nyona ni wendete gwikira ma headphones kana earphones mena cio ni merigia speaker cia bluetooth icio wacikora kuugo ni ugucikora no na njira njega handu hacie na guthakaga na tablet ya na thimu yaku mena tablet cia ciana cia guthaka nacio wathi gwa phone praise indo cio ciothe ciekuo riu thiku ici ufa cia koragwo cigitambirio waya cikathiuruka uguo riu kwina ufa cia bluetooth wathi gwa phone praise ciothe ni bangitwo ciothe ci hau nikio gagutwara hindi wengi na we no tukwenda kwira tengena gwa phone praise nigetha wigire na thimu legit no magutumira wikuru kure guothe wi bururi wi nja ya bururi wikuru guothe urenda no gukugaidi me okugaidi nigetha ukorwo kigia na thimu njega legit na magutumira wikuru kure guothe rabatara gukorwo gitumirwo. Thank you so much Ngai akurathime gutige na Promito. We mwega ritwa rekwa njitagwo Jimmy Kagoni kuma guku kwa Promito. Promito tukwiraga mundu wina kia na wina mugunda wake ungihota gwetha 30% ni tuhota kumuteithiriria na 70% tukamwakira kana no ungikorwo na mbeca ciothe guku gwitu ni tuguteithagiriria gwaka ubataraga kuhingura construction account rithi ikinya ria mbere tugathikia ine giaku tukona kuri urenda gwaka tugacoka tugeka mathabu nawe ma nyumba iria urenda gwaka kana ruthingo kana kiri ungikobangite kurikiriria tugakwira wethe 30% ya mbeca iria tweka mathabu nawe na ithu tugakuongerera icio ingi tugacoka tugakuhe miaka 7 ukambiriria kurihaga o pore pore na ithu tugagwakira tugakunengera macabi ndĩrenda gukonia amwe aria moete ikinya riu ria kuhingura construction account na magatuonia ciao na tukamakira nyumba ta ici kundu gutiganite toria ronio haha kundu gutiganite aya ni andu moire oro ikinya ro rimwe tu ria kuhingura construction account kihinda-ini giki twina offer ya mundu wothe uri kuhingura construction account gwitu ni wona ambiriria gusave na ekira ciringi 100 na ithu ni tukumuongerera ciringi 100 thiini wa construction account yake iri ta njira ya guteithiriria customers aitu mahote kuhingia kiroto kiao ya kugia na mwaka wao. Ici ni mbica cirakuonia wira uria tukoretwo turutite kuri andu aria makinyukitie ikinya ta riu ino ni micii yao na manyumba mao na thingo ciao kuria mareikarira tao. And finally Terrain Africa tuna hindi wengi Terrain Africa Properties Limited arĩa nĩ endia broti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ marĩ na ndeto njega mũno kũrĩ we ũkoragwo ũkĩgũra broti gũkũ gwitũ nĩ tũthamĩte kuma Star House tũgoka thĩinĩ wa BD Supermarket ngoroba ya kerĩ kũu igũrũ room C7 ũke gũkũ nĩkuo tũthamĩire kuo nĩgetha tũtegũkorwo tũkĩandandũra motungata maitũ kũrĩ we nĩgetha ũthiĩ na mbere na ũkorwo ũkĩgũra broti njega tukwenderia na njira njega na tuguikie mbere no hure thimu cito 0713 64 22 21 Terrain Africa Properties Limited aya ni endia broti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ.